Rĩrĩ wici wa kahũa uthiĩte na mbere na kuongerereka matũra-inĩ ma Gatũndũ ya rũgongo na Gatũndũ ya mũhuro. Arĩmi gĩthĩ-inĩ gĩa Gatei wadi-inĩ ya Gĩthobokoni nĩ mathatirie njama ya wici wa kahũa karĩa gakũrĩkĩtie kuohwo na neti nĩ ekinaĩ na magethara nako. Thaa kenda cia ũtukũ nĩ tũigire ing'ora ciarĩra na biringi cia huhwo twerwo nĩ Gĩthĩi kũraiywo. Ithuothe twakiumĩra andũ aikari arĩmi a Gĩthĩi gĩa Gatei twaikũrũka tuoka gũkũ twakora nĩma kahũa nĩ karaiyo nĩ gekũiyagwo, twakora kahithĩtwo gekũnjĩtwo na mĩnanda gacoka gaikũrũkio harĩa hakuhĩ barabara ha kĩhinga-inĩ. Arĩmi makiuga rĩu nĩ matuĩte itua matigũthĩnio nĩ tũrĩa nĩme tũrĩa tũkoretwo tũgĩeterera magethe na tuo tũgakua. Ndĩ mũrĩmi wa Gĩthĩi gĩkĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa gĩakirwo 1985 na nĩ ngoretwo ngĩrehe kahũa gũkũ. Ndatuĩkire mũmemba niĩ wa kahũa 1979 na nĩ tuonete ũici wa kahũa gũkũ ũgĩthiĩ na mbere na nginya niĩ ona gũtemangwo ndanatemangĩrwo gũkũ njũkĩte ndĩta vigilant. No tũrangĩre na no tũikaragie no ithuĩ tũtingĩhota tutangĩteithio nĩ thirikari ithuĩ enyewe tũtingĩhota. Maugĩte ũnyitanĩri mwega nĩguo ũtũmire kahũa kao gatigathiĩ kuona maumũrũrũkire othe na magakinyĩra. Athuri na anake rĩu makĩũrio gũikaraga marĩ camu. Athuri mũreke tũrarage na nguo, atumia makoma na rĩu atumia makomage rũgito rĩu matigacoke gũkomana haha mbere, makomage rũgito nĩgetha mũthuri aigua biringi na athuri othe tũgũre biringi. Waigua kwaigua mbu ũkagambia biringi yaku. Gũkĩrĩ ũguo rĩu thirikari nĩ ũrĩtio ithũrime kerĩ andũ kĩũmbe arĩa makoretwo magĩthĩra kahũa amu kwaya gũkorwo nĩo macũngĩrĩirie ũici wa kahũa kuongerereka thathaitĩ-inĩ cia kahũa matũra-inĩ. Kahoe thirikari rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi makorwo magĩvet private millers tondũ ndĩrona gĩtũmi kĩrĩa kĩnene gĩcũngĩrĩirie ũici ũyũ nĩ ũhoro wa mĩkora ĩkaiya kahũa na ĩkahota gũtwara ithĩ-inĩ cia andũ arĩa kĩũmbe mahetwo marũa magwĩka atĩ makwendia kahũa kana magũthĩa kahũa. Rĩrĩ ũici wa kahũa ũthiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria matũra-inĩ matiganĩte ma Gatũndũ ya rũgongo. Arĩmi rĩu maugĩte nĩ makuoya ũigĩrĩrĩki wa gũkorwo makĩrangĩra magetha mao amu matirĩrĩmagĩra tũrĩa nĩme. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gatei Gatũndũ ya rũgongo niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.